Moyororeri wa DJ Magdi TV ni geto DJ Magdi na uko ne kwa nutritionist James Njogona na twage ukore gina no akio na mundu aginya karwebo haha ogwo na kigwa karwebo na to headphones na maundu mayo kama mega ni tuigira muthenya ungi by the way no ni wiki igi na tucokerie ngai na tuigite wega na maundu mayo kama mega. And thank you so much for supporting Yvonne Nyambura. Thank you muno kare twatagwo Yvonne Nyambura ni ka mutumia uria wetagwo cucu awetagwo Nyambura kantagwo Jane Nyambura wa kuma kure ogwo Kariwa Katondo North wakinya haria Jomoko igirira hau uguo na kuria mbere fiu Kanjuko ga guthie ginya handu etagwo Kariwa. Thank you so much ndu wa support yanyu by the way nimukite muno. Your support is overwhelming. Tuga support eta ndamure ni gwira guthomithia kana kau twina inyui tondu Magdi family tutiendaga ithero na hanini twatone go support mwana ucio ni ngumuhe updates by the way na muone maundu ni mokite wega muno uguo ngai amurathime ginya riu mutumia ucio ni mukenu muno kajara ganire kairi tukare atana kahura koguo ri mutumia ucio mutoro wake ni wacenjirie ni undu wa kumuthomithiria mwana wake na ngai amurathime continue supporting na updates gwikara ngimuhera tuguthi thabari no na inyui na he mecire tureciria mega ma githomo gya kairitu kau koguo ri ndikuitaga nathie muno ri ndikumwira maundu maya mothe ngai amurathime muno. Let me welcome one and only nutritionist James Njogona tugo mutha tuhaririirie ki na thengi muno ni feedback yanyu ni ratukenia muno ati maundu maria marario hana maramukenia koguo ngai wa mwethi na mbere na kumurathima na kumweka wega ni tondu muthuri ni murathime na ngai akuige miaka mingi. Karibu sana daktari. Eni amen mwathani agoco mwathani agoco ndukire kuoega inde kuoega na ngai no amenyereire kuma mahinda maria twiriganite tuthiete wega ni hurirwo thimu ni andu a Magdi mathiraga turakuiguire na Magdi ni ndirakuiguire ni nguthikiriirie ni ndironire no ndeithie na ngi aingi ni ndimonete manjethete nginya makanyona na ngagicokeria ngai ngatho ni undu wa ucio na andu aingi makorwo magikinjuria makanyandikira rehe ndereti ya sukari rehe ndereti ya murimo wa sukari na muthenya wa muthi ni kwenda tukiariririe horo ucio koguo ni nyendaga gucokia uria andu marenda kiria marenda muno no gaka kuigua na ni mahonete muno by the way na makare ya kuigua tondu andu ni marathie makiuhigaga riu ningi ni gwa gutwikire digital koguo ni gwatwikire andu digital koguo andu ni mahota guthoma maundu tele andu magaikara mebangite andu magaikara mari sawa na andu magiikara me sawa gutire kindu kibata gukira uguo exactly yes. Leo wiki yako ikoretwo hana ate by the way wiki yako ikoretwo njega muno ni nyonete ngai ndi murathime na ndingikiaga gukiuga kuri na wira muingi o kinyagia gukihurirwo thimu kwirwo ni njiguite wega ndagitari ngai akurathime na ninga marathima andu makarathimana. Leo ndagitari ri maundu macio mathiete wega uguo ni urakiona uria kukihana temperature gathie tari njega kwina andu magiukanireire muno angi makaruma na angi mageka atia andu acio kwenda tumahe kiguku nigetha mahorere acio andu aya marokanirira ri othe gutiri mundu wina uru wa mbere ndungithukia kioneki kia mundu ni kunegena na ona andu acio mararia othe mariona kihoto na ngwiciria kiria harabatara tu no ugi wisdom tugaga ugi ni power na kuri mundu ugiterethaga koguo agikorwo hari ki mundu ugiterethete aingi no materethe mundu akiaria ni kuri uhoro wa kuhiukirwo na ni kuri maundu megi stress matumaga mundu atuike depressed na mundu akituika depressed ni akoragwo ringi akahana hormone ciake ikagukorwo iri balance na hormone yaga gukorwo iri balance mundu ucio no akorwo murakaru na no arakare tu ndari kiria kia murakaria na no ambiririe kwaria maundu maingi gutari gitumi kiria kiratuma negene njugaga mundu twa muthemba ucio kiria mundu agire gukorwo agiteithio nakio ni mithemba ya mirire kwi mirire tungiria tugatwika andu arakari muno na kwi mirire tungiria tugatwika andu ahore haya die dioi ini kai tutiriye kindu kimwe tungiria tuhorere na kingi turia turakare tukimenya atiriri ni magukuria turi Magdi ukinywa njohi ri ukirie niki wikaga no we no arakara riu ni kuhiukirwo ni ukurio ona ni ukurumana ona ni ukuhiukirwo kwari uria kwenda tondu no acenjia mwiri waku koguo ri andu rigo kwina mirire mundu angiria irio na tuike mundu wa gutwika mundu mwega ni no ndimerire ni ndi hunjagia horo wigie irio ndirire ngai ahe kiheo kiu na he viveo
hunjagie uhoro wa irio iria njega iria itumaga mĩĩrĩ itũ irute wĩra wega na ati andũ ta acio rĩ ti kũrakara nĩ mĩĩrĩ yao na nĩ njũa maita maingĩ ũngĩgakora mũtumia mũrakaru na wone ndarĩ na mood tiga kũrũa nake aca ti kwenda gwake tondũ kũrĩ hormones thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ injini na injini ĩno ĩna networking kwĩ maũndũ mangĩ matakoragwo marĩkĩrĩire mũndũ agĩũkĩra na rĩngĩ nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ cukari wa mũndũ okĩra wĩ igũrũ na ndekũrĩaga okĩra wĩthi na matoro koguo kwĩ maũndũ makoragwo magĩthiĩ na mbere na kwĩ maũndũ matakoragwo me balance koguo hormones nĩcio itumaga andũ magĩe na reaction koguo he hormone ĩtagwo cortisol na rĩngĩ ũngĩ-provoke mũndũ ĩkorwo cortisol yake nĩ yuma igũrũ mũndũ ũcio nĩ ekũrakara mũndũ ũcio nĩ ekwaria ũru koguo nĩkĩo ndĩroiga no makorwo matarĩ na ũru nĩ gũkorwo atĩ hormone ciao rĩngĩ na rĩngĩ no akorwo citũmĩte kana contributete andũ acio gũkorwo mararie mĩario yothe mararirie no othe ũngĩrora maragia kwa wega niĩ hakwa othe ũrĩa mararagia kwa wega na mũndũ agĩkora nĩ aririe mũno na nĩ athũkirie no ta ũrĩa ũngĩgĩcamia cukari ũcamie cukari ũcame mũno ũtuĩke poison na ũkiuga hihi Ngai nĩ ũngĩmateithia na mũndũ ũcio wagĩthire na kĩona mũndũ ũrĩa nĩ ekire wega na no tukiuge Ngai nĩ mwega tondũ andũ nĩ magĩaga na thĩna ta rĩu rĩrĩa andũ mangora haha nĩ ũkũhota kũrora mũndũ ũkamũthikĩrĩria ũkona mũndũ ũyũ rĩ nĩ acaba kĩndũ gĩtwĩtaga adrenal fatigue adrenal fatigue rĩ nĩ mũndũ gũkorwo ena maũndũ mamũthiũrũrũkĩirie environment ũgakorwo ũrĩ ina environment itaragũkenia na ũgakorwo kũrĩ na maũndũ marakũgia kĩhakiri na rĩu maũndũ macio nĩ matũmaga rĩngĩ hormone ĩyo tũreta cortisol ĩkorwo ĩkĩambatĩra na wona hormone ĩyo yambatĩra hormone ĩno ĩbalanceagwo nĩ hormone twĩtaga progesterone no igua kaingĩ gweta progesterone hormone progesterone hormone tũmĩtaga honeymoon hormone korwo andũ acio nĩ mararĩ na hormone ĩno tũreta progesterone nĩ irarĩ nyingĩ kana nĩ irarĩ ya kũigana gũtirĩ mũndũ ũngĩraririe na marakara no rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ ena mathũgũta gũkorwo ena mũndũ maũndũ make maũndũ arenda makinyanĩra matirakinyanĩra maũndũ maramũhe pressure rĩu kĩrĩa gĩkaga nĩ atũmagĩra hormone ĩno tũreta progesterone ĩgatũmĩka mũno he gakũbia keho twĩtaga adrenal rĩ nĩ gakũbia keho ke harĩa igũrũ wa kidney kahana maguta niko gathondekaga material icio cia progesterone kana hormone ĩyo ya progesterone ku maintain balance cortisol hormone koguo gaga demand more progesterone gagathiĩ beyond ũrĩa mũtwe waku ũtangĩhota gũthondeka tondũ nĩ mũtwe ũproducaga ũrĩa mũtwe waku ũtangĩhota gũthondeka ũgakĩenda na deficiency cia progesterone wanyihia progesterone wakorwo ndũrĩ mũndũ mũkenu ndũrĩ na mood na mũndũ agĩkwarĩria hanini no mũrie kayo kũnjethaga mũndũ nĩ ekwambũrũka mũndũ nĩ ekũhiũkĩrwo koguo nĩkĩo ndĩraiga andũ acio matigakua ũru matirarĩ na ũru na ngwĩciria mũndũ araragia hihi akĩgeria ũrĩa hihi moaine na mũthuri ũrĩa kũgeria kũmũtetera kana kuona kana kĩndũ gĩtagwo communication breakdown kana misunderstand ũndananyita mũthuri ũrĩa wa mbere rĩ nĩ aramu ahũrire arorire akĩona nake ndangĩkorwo athire kũgora ũguo no nginya gũkorwo nĩ arĩ na information koguo wekĩrĩa kire nĩ aramu ahũrire kuga something is not right na nĩ matwakĩrorera twarorire tũkĩona video koguo nĩ video rona ũkarũthĩrĩria video koguo ũkona nyina ari positive nyina oigaga korwo mwana ũyũ wakwa no agĩre no ngene mũno ũrĩa mũrwaru rĩ nake akaugania maũndũ maya ndimenyaga na agakĩaria maũndũ wakiona na nĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ na thĩna tondũ mahinda marĩa ũrari na mũndũ wĩna stress mũndũ wĩna thĩna na mũndũ ũrabatara gũteithio kĩmũtwe no agĩrĩire kũmenya na mũndũ ũyũ ti sober mũndũ ũyũ nĩ arabatara gũteithio na nĩ matwarũmĩrĩra mũkwa niĩ ndeĩtire kamũcemanio nĩ nyendaga gũkĩrũmĩrĩra mĩkwa ya mũthemba ũcio ngĩrũmĩrĩra mũkwa ũcio na ngĩkĩona video tondũ ĩno ti voice call nĩ video rona ngĩona mũciari ngĩona mwanake na ngĩrũthĩrĩria ngĩona mwanake ũcio ti ũrĩa tũhũthĩrĩte kuona koguo ngĩona nĩ harĩ na kaũndũ kanini tu kangĩbatara gũteithĩrĩrio na Ngai nake nĩgetha akĩhote gũkĩhingũra mũrango koguo niĩ ndikuga he mũndũ warĩ na ũru na andũ acio othe mageragio o kũgĩa na kũdivide kana hihi kũhana hihi ta
hihi Jeremy athukitie no Jeremy ni aramu ahurire na mihurire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire to nĩ mũndũ ũcio nĩ abataraga na rĩu andũ aingĩ nĩ mathiĩte kũndũ kũu na mathiĩte nĩ ũndũ wa ikinya rĩu rĩa ngengere ĩyo korwo hatiarĩ ngengere ĩyo ona maũndũ maya mothe matingĩonekete ona hihi ũndũ ũrĩa ona kĩarakemenyire tondũ nake no nginya korwo nĩ aronire haiya kai andũ maranyona atĩa kai hana atĩa harĩ ona change mũtũrĩre-inĩ wake ũkoretwo ũkĩoneka nĩ ũndũ wa aramu ĩrĩa yahũrirwo koguo no tukiugire Ngai akirathime muthuri ucio Ngai amwike wega na akimwitiria kirathimo nigetha agicokia gitoi-ini tondu nitwendete nyimbo ciake muno ona indi akinyita handu ngamisi nyimbo ciake na ngariga muthuri uyu athire ku tondu ni inaga nyimbo na njira ya gutarana na muthuri no inaga wega no guhoere viva Ngai ni aguteithio coke kiwanja tuinire nyimbo na niturenda nyimbo nituramisi nyimbo nituramisi mugambo waku nituramisi motaro maku we no wone tari ungituhuraga no kumbe motaro maku ciugo iria huthagira ndukoragwo uri we ni Ngai akuhuthagira ukaina nyimbo igatuma andu mage na horo wa guteithika koguo Ngai ni agugucokia kuo ringi na nitugwetere na nituwe ati muthenya waku no ugukinya amen wow thank you ndagitari riu nituingire uhoro-ini wa kindu gigwitwo murimu wa cukari murimu wa cukari ri turenda kwaria uhoro wigie lifestyle na lifestyle disease kana mirimu iria ikoragwo andu mundu atehariirie atevangite no gutukaga ugikora ukerwo wi mundu uroneka cukari wake wi iguru kana ukerwo cukari waku uroneka wi muhaka-ini koguo menyerera na kiria gitumaga andu magena mathina ma megie cukari no uhoro wigie mirire miuru tondu cukari ti Ngai urehagira mundu ni mirire ri ithuĩ tũrĩaga nikio njugaga ringi ni mirimu ringi mundu niwe weyendeire ina we ndamenyaga ni murimu tondu gutire mundu ũngĩana mũrimũ no rĩu kuhenererio o ta ũrĩa mũrĩu anyuaga njohi mũrĩu anyuaga tondu nĩ aigua ĩ njega na nĩ hiu yona akauga ĩno nĩ hĩte gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ tũkũnyuaga na kũrĩa koguo mundu akahenererio nĩyo akarĩo na arĩkia kũrĩo maundu make matikoragwo mega ringi na ndahotaga na ndangitwarira ngari ona muciĩ wake maundu no mathire kombo koguo mirire ĩrĩa tũrĩaga tukaria mirire tugekora tugite ni guthondeka turathondeka kumbe ni guthukia turathukia na njira ya mirire mĩũru koguo horo-ini wĩgie mũrimũ wa cukari umanaga na mirire na gutire njira ĩngĩ ĩngĩtũma kana ĩngĩcause ũgĩe na thĩna wa cukari angĩkorwo nĩ ũrĩaga mirire mĩega kũrĩa mirire mĩega nĩ kuona atĩ cukari uthondekagwo ni irio iria tũrĩaga ni hari irio twĩtaga carbohydrate food icio nicio kihumo gĩa cukari na nicio kihumo kĩa thĩna waku wa kũrwara mũrimũ wa cukari na irio ici ciĩtagwo carbohydrate ndĩmũmakie ndĩmwĩre atĩ irio ici ciĩtagwo carbohydrate mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩrĩ ya apply ũrĩa mũndũ applyaga akauga no nyende mĩĩrĩ ĩkĩ apply magnesium ĩkĩ apply nĩ ngwenda wongerere calcium ĩkĩ apply ĩkiuga nĩ ndĩrenda wongerere boron ĩkĩ apply ĩkoiga nĩ ndĩrenda wongerere vitamin A mĩĩrĩ ndĩ applyaga kĩndũ gĩgwĩtwo carbohydrate food no ngiuga no njuge atĩ carbohydrate nĩ irio cia bata no kĩrĩa andũ mekaga nĩ gũcihũthĩra ũru tondũ ciakĩigwo haha ithe mundu to gukiria gukiria mugate waigua haha yukona mundu ni aria na cai ungeikara ni ukora ninge ni oya matothi mangi sabasi cingĩikara ni rona mundu ni araria migate yo agakiria koguo overdone ana mundu kuria irio icio iri excess igakorwo iri thina tondu irio icio ni carbohydrate ni calories na calories riria akĩingĩha thĩinĩ wa thakame itu niguo andu mekoraga ati cukari ni waingĩha na tukiugaga andu maria irio cirĩ na fiber thĩinĩ wacio fiber ni compound ikoragwo thĩinĩ wa mĩmera itũ na fiber ni ikoragwo thĩinĩ wa itumbĩ ngũkũ nĩ ihotaga kũgatha fiber ĩyo fiber ni ũkũmĩkora manyeni-inĩ kana green-inĩ fiber ni ũkũmĩkora kũrĩ irio itiganĩte kuma mĩgũnda-inĩ itũ koguo tukoiga ũrĩa irio iria cirĩ na high in fiber nigetha iteithĩrĩrie irio ciaku gũthĩo wega iteithĩrĩrie ũrĩa fiber ĩkaga fiber nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ fiber nĩ ĩkũhota gũkorora ndũngĩruta nda na nĩ wahũna ndũngĩhũnĩrĩria na nĩ wahũna na ũkaigua ndũkwenda irio rĩngĩ tondũ ũrĩa fiber ĩkaga nĩ ĩhotaga gũcommunicate na brain wega ĩgathiĩ kwĩ brain watautauka ĩgathiĩ kwĩ brain ĩkauga nĩ ndĩganĩire kana I'm full yoiga I'm full
brain no comply niyo ikoragwo ikuhete appetite brain no ikoragwo ikuhete craving kogwo igakwehereria indo icio cieri na wehererio craving wehererio appetite uigua nginya icio ciekanwa tongicita craving na appetite ne aga na kuigua tongicita ni kuga atiriri no acithirwo aikorwo wi mundu diabetic gukorwo githii na mbere na kuongerera calories o karia gegutuma glucose high level ya glucose ikorwo ikiambatira tondu wa calories nyingi o uria waria portion nene ya carbohydrate noguo nayo calories ikorwo iri iguru na calories yakorwo iguru cukari noguo gukorwo wi iguru koguo ugekora ati cukari uyu ti mehia twambe tucokerie cukari ni ndirenda kwerethera mu cukari ti mehia na mwiri uthondeketwo uthondeke cukari mwiri waku ngira guthondeka cukari ni ugwati munene muno na Ngai athondekete mwiri ucio uthondeke cukari hiki gitagwo pancreas kana rwariungu ruthondeketwo ni Ngai ruthondeke kindu gigwitwo insulin na kindu gigwitwo glycagon ici ni hormone igiri cie bata muno thiini wa miri itu na hormone ici cingikorwo itiraruta wira wega cukari waku ni ukugwa na ndurabata angikorwo itiraruta wira wega ni kuga cukari waku ni ukuhaica na nduragwa koguo hormone ici ri nacio ithondekagwo ni minerals kuma irio iria turiaga nikio turera mundu atiriri geria gwethana na irio iria ciri na all the minerals geria gwethana na cumbi uria uri na all the other minerals nigetha minerals ici iria irathondeka ogro ni insulin igakorwo ni urateithika nacio iria iraguthondekera mahindi maku ugatiga kuingira thiini wa arthritis tene kuingira thiini wa rheumatoid tene ugathondeka mahindi maku tene tondu mahindi uthondekagirwo ni minerals na minerals iroima thiini wa irio ici turaria kana minerals iria nyingi na kuria ungihota kuona minerals nyingi kwa wingi ni dark green vegetables kana sea salt kana Himalayan salt kana chaotic salt masumbe maria makoragwo mari healthy na masumbe maria makoragwo matwagiriire koguo irio iria muno turaya gweta horo wigie carbohydrate food ni irio ta cereal ni carbohydrate cereal ni cukari wa naihenya na ni kuri gicitagwo migate kana bread ucio ni straight away iyo ni cukari hau atire vitamin A hau atire vitamin D ucio ni cukari wa naihenya thiini wa mwiri waku he makeki he biscuit ni hari na indo ta pizza ni icio ni irio processed ikoragwo thiini wa supermarket maitu ni kuri na micere rice ni calories rice kindu kinene ikaga kiria giho ni kazinki ni kanini ni kazinki kanini kiu kingi ni calories na ndimira calories gutiri handu itari calories ginya thiini wa nyeni ma green ni kuri calories gwasi kwi calories nduma calories mianga calories itumbi calories nyama calories koguo calories ri ici no gukorwo ati carbohydrate ri kana high carbohydrate ri calories kiwango kia iguru muno kiria kiratuma mundu akorwo ari na excess ya calories na agagikorwo ati mwiri wake glucose level ni gukorwo iri iguru na glucose yakorwo iri iguru thiini wa thakame niri mathina meri thina umwe ni gututhukiria mikiha tondu mikiha ituikaga inflamed mikiha kwikaga na inflammation na niyo blood pressure kambagiriria tondu riria mukiha waku wagea na watuika ni uri na inflammation iyo tumitaga automatic iyo ni blood pressure na cukari ningi waigiha ini ryaku noguo rigukorwo riri mathina maingi tondu cukari umenye cukari ni maguta cukari waigua weto cukari niguo glucose na glucose eno ini ryaku rioyaga rika convert into glycogen nigetha ati rucio gikaga kuria uri ona store uri na energy weigeire ati rucio mwiri waku no utinie maguta macio ini no ritinie maguta macio na njira iria Ngai arithondekete na maguta macio makorwo magi convert na calories back to calories nigetha we uhote guthii na mbere na mutonere no uhote guthii na mbere na muhira uria mundu akoragwa akiruta koguo ni hari no horo cio wigie mucere ni hari no horo wigie potatoes ni kiwaru na kiwaru ni kiri na cukari na kiria kingi ni horo wigie cukari koguo indo ici ciothe watara kuma cukari nya cereal irio icio ciothe ni irio iria tukoragwo tacio micini itu na irio iria tuhuthagira muno na tugagikora ati mundu ni aranora kunora uguo tu kunora
ukabiria kuga na ukabiria ku complain ni ndenda ku reduce ni ndirenda nda no kumero ima na ni mukio maguta marume maihura haha ndeno ya mbere kuma ni mau mangĩ mathiaga ngata koguo wana mũndũrũme akĩruta nda yaihũra na brain noti brain nĩ menyaga atĩ nĩ maihũra macio mangĩ mothe matwaragwo haha na atumia nao maihũra haha mau mangĩ mothe matwaragwo gũkũ rĩu nĩ gũkĩona mũtumia na gĩcoka kĩnene kĩrathi gĩkĩinaga ti nyama nĩ maguta na maguta maya rĩrĩa waigua maguta nĩ maingĩra na maguta nĩ maingĩha na ndagĩtarĩ waku nĩ akwĩra atĩ cholesterol yaku ĩ igũrũ makinya marĩa wagĩrĩire gũkinya makinya magakinywo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna BP koguo mũndũ ũrĩa wĩna BP kana blood pressure akinyĩte makinya ma kũrũa blood pressure we nawe wagĩrĩire gũkinya makinya ma kũrũa cholesterol kana kũnyihia cholesterol thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na he kĩndũ kĩmwe njugaga cholesterol ithondekagwo nĩ liver koguo ngenda gũthiĩ kĩwanda kĩa cholesterol no ũthire ini rĩthondekaga cholesterol kũringana na ũrĩa we ũrarĩa irio ngenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrenda biũ mwĩrĩ waku kũ reduce weight na nĩ ũrenda mwĩrĩ waku ũtige gũthiĩ na mbere na gũthondeka maguta na nĩ wona maguta marathondekwo nĩ ini kũu nĩkuo factory ĩrĩ koguo factory ũrĩa ũkĩmĩtwarĩra material ũra expect kĩ good result ĩthondeke maguta maingĩ na angĩkorwo ini rĩaku rĩrathondeka maguta kũgerera high carbohydrate food kũgerera carbohydrate food njugaga atĩ ũtuĩria mwega wĩkĩtwo nĩ andũ a mathabu maonete wega atĩ maguta marĩa mathondekagwo nĩ ini gĩcunjĩ kĩa 80 gĩthondekagwo kuma kũrĩ high carbohydrate food 80% wow. Koguo gĩcunjĩ kĩa 80 angĩkorwo gĩthondekagwo maguta kuma thĩinĩ wa ini thĩinĩ wa carbohydrate kaĩ ũtagĩkĩrenga na carbohydrate nĩ kĩ mũno mũndũ akoragwo agĩkĩenda hihi gĩgĩteithia mũndũ nĩ calories na calories angĩkorwo nĩ ũrakĩmĩona thĩinĩ wa nyeni calories nĩ ũramĩona thĩinĩ wa greens calories nĩ ũramĩona thĩinĩ wa ndũma calories nĩ ũramĩona thĩinĩ wa ngwacĩ nĩ ũramĩona thĩinĩ wa fruits nĩ ũramĩona thĩinĩ wa meat nyama nĩkĩ kĩu kĩngĩ kĩnene ũrakĩenda thĩinĩ wa calories ũtangĩtiga na ndũkũgĩa na kĩronda ndũkũrwara ũreke 80% ũtigie 20% gũtirĩ njĩra mũrimũ ũcio wa 20% kũrenga maguta na gĩcunjĩ gĩa 20% kĩngĩkũrehera mũrimũ wa heart disease tondũ mathĩna maya tũragwĩta ma maguta ũmenye mũndũ ũrĩa ũkuĩte mbũri ta tha nĩ ngoro na gũthiũrũrũkia thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ngoro nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa mũritũ koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ ũnyihĩtie na gĩcunjĩ kĩa 80% nĩ wa save your ngoro yaku ũnyihĩtie maguta na gĩcunjĩ kĩa 80% ona ini rĩu rĩaku nĩ wa receiver rĩtikae njĩra iria iragerwo nĩ insulin itikahingwo tondũ ũguo maguta marathondekwo maingĩ nĩ ini noguo naguo ini rĩgũkorwo ona rĩo nĩ rĩtuĩkire fatty liver na ini gũtuĩka fatty liver nĩ rĩremagwo nĩ factions tondũ rĩkoragwo na task nyingĩ makĩria ma 500 marĩa makoragwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩga gĩkĩgie ini koguo rĩrĩa maguta maingĩha na ini rĩu rĩetwo fatty rĩatuĩka fatty ũguo nĩ kuga mawĩra maingĩ nĩ mekũrema na ini rĩ hau na ini na ngoro ciĩga icio nĩ ũndũ ũmwe ũguo ũngĩrũgamia faction cia ini mũndũ ũcio ndangĩkorwo arĩ muoyo ũngĩrũgamia faction cia ngoro mũndũ ũcio ndangĩkorwo arĩ muoyo koguo ini nĩ rĩagĩrĩire gũkorwo rĩmenyereirwo mũno nĩ rĩagĩrĩire kũheo kĩrĩa rĩendete nĩ rĩagĩrĩire kũheo irio iria rĩngĩhota gũtema ini rĩaku rĩhote kũgĩa na enzymes cia kũgitĩra nginya ona ini rĩo rĩene tondũ ona ini rĩendaga kũgitĩrwo koguo mũthikĩrĩria wakwa kĩrĩa ingĩenda kuga mũno nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta kũmenyerera mwĩrĩ waku na mwĩrĩ waku no ũngĩũmenyerera nĩ ũgũtũũra matukũ maingĩ ũgũtũũra matukũ maingĩ ma gũtũũra gũkũ thĩ na no ũnyihie matukũ ma gũtũũra gũkũ thĩ angĩkorwo ndũkũhota kũrora ũhoro wa mũrĩre waku wega nĩ mũrona thikũ ici aciari nĩ marathika ciana na rĩngĩ ciana ona nĩ irakua mũno gũkĩra
hau naguo gukira uria aciari marakua na waruthiriria ukaigwa muciari akwira mwana wakwa anyitwe murimu uyu mwana wakwa ni arwarire ni atwikire ni agire na cancer ni atwikire ni agire na thina wa ini ni atwikire ni agire na thina wa kidney mathina macio kana mirimu ino irakinyita ciana nini na ikanyita andu anini gukagiaga na premature death koguo gukonekaga andu aria anini ni marakua muno niki gitumaga niki gikosaga andu makue tene niki kirakosi andu magie na uhoro ucio wa gukua njugaga wega ndwari ciothe kana ndwari iria irwaraga andu ikosagwo ni minerals deficiency na nikio ndiratuma andu kwi green vegetables dark green vegetables uhoro wigi thubu kana bone broth andu manywe thubu na maunywe wega na mahote kuria irio ciamu iria tugaga irio ciamu gikuyu a marigo a ngwacĩ a ndũma a ikwa meherere migate meherere mikorogo please ehererai mikorogo ehererai cabaci ogoro ni ukumiria tene twamiriaga occasionally na andu ni maikaraga January nginya December tariaria no 25 akaria piu ni mwe fiu andu mariaga na andu makarwo ni uri omireire tondu ndumeonaga ndionekaga niyo ndiathukagira mundu na yatumagwo gena energy nyingi no gakorwo wi mundu ona ati ndurahota gukomorenda kurara ugithie tondu mwiri waku ni ugire na energy nyingi na wagia na excess energy no riu excess energy no tahora bisa umiambiriirie January ugigikinya June na excess energy ureciria excess energy igukurute wira uriku ukuimba maguru uimbe moko uimbe makai mivuto yaku yothe kurege wambiririe kugura mivuto mieru na riu ukigura mivuto mieru ucoke suddenly utuike ningi ni wanyitwo ni mathina ma tureta autoimmune disorder na mathina maya waigwa maguta kana cero ino ya maguta ni yakaribisha maguta maingi mwisho uhoro ni mathina ma ndwari koguo ukona no wagia na drastic change no wanyihia weight mivuto ria ningi uraregete ningi ni uracokerera ningi ya mitungu no watigana nayo na riu ukona nginya na uhoro wigie cost ni waingira koguo ngenda kuga ati uhoro-ini wigie cukari ni ukwenda kwimenyererwo muno andu uhoro wa kuriania carbohydrate food tondu hau niho cukari kihumo gia cukari kuma tondu kiria twikaga cero ino ya maguta o ri rathie ibite o ri rathie nenehete no go tuthia tugekora ati ni tugukorwo tukigia na thina kindu gigwitwo glucose ni nda ihotaga kuoya calories ikabsorb calories yarikia ku absorb calories ri tutikirire ngano twaria chai twanywa maria icio itire na fiber koguo ri ithiagwo na ihenya ikoragwo ri quick no digestive koguo guthia na ihenya ri gwatiriri kundu kou ri calories ri ni karikaro wekaingi muno calories gakai ni gateithirie githei na ni gatigarire balance muthikiriria wako gakorwo wina balance nene muno ya calories undu mwiri waku roria igutwaraku ugutwaraku koguo ri nyirikaga ni kuoya excess calories rika convert calories iyo igatuo maguta na nigetha ukinye hau tondu ona mundu atari aragia na thina wa cukari mundu atari aragia na thina wa cukari ni akoragwo akiona ni ambiria gucenjia na muno ni uhoro wa ku gain weight ku gain weight onu godo wanyitwo ni murimu wa cukari ukigain weight wagire kura na maguru meri ina kungihoteka guikurukirire na wambatirire ure fiu ku gain weight ni kugatiriri kuri na mirimu irahura murango gwaku na waga kurora wega ndwihitia kwirwo ni watuika mundu diabetic na ungigain weight ona uthie thimwo ni ukwirwo we borderline ukero na bimenyerera mundu kamurimu kau no woke koguo uguo cells iyo ya maguta tondu cell eno ndiunaga maguta yugaga kujeni nigetha target ni worware na ugenda wega na ugenda ku reverse thina ucio mbere ni kureka gicunje kiria tugire 80% o withdraw high carbohydrate food gwaku mucie na nigetha ukorwo wi mundu ukurikia wega koguo glucose ri nigetha cukari utige kuingiha muno thiini wa thakame ri twagirire ni gwika atia niki githiaga na mbere thiini wa miri itu nigetha glucose itige kuingiha thiini wa mwiri ri tone njugire wega atiriri cukari ri uthondeketwo nigetha we
ukorwo wina resource cia energy ati kana ni gukira na iguru no wahuthira energy kana ni kwaria oraria ogwo ndirahuthira energy energy no ni glucose ingiukira haha njuge ni nguthie na maguru guthira energy koguo mwiri wakwa ri uthondekete energy iria yagireire kana uthondekete glucose iria DNA yoi wega ati ni njagire gukorwo ngitumira koguo murimu wa sukari ti mehia thina wa sukari gukorwo kingia mwiri ti mehia meriri nige kiragiria sukari ucio tumike tondu it is very easy sukari uyu kuoya gutwarira cellori utuikaga energy nducokaga kuoneka ringi wi glucose koguo glucose yuma iguru no ni yatuika energy ni yatuika energy muscles iga burn riria ureka exercise rucini wokira ngoro ni wikaga tis wikaga exercise ukaburn hindi yo niguo teithagia tondu burn calories kindu gigwitwo glucose kiria giteithagia glucose gukinyira cell na niyo ki ni insulin koguo cell yarikia glucose yakinya gwi cell ri igatuika energy niyo energy niyo tutumagira kuruta mawira maria turutaga nginya ona guthie ona nginya ona gutengera na tugagikora ati miri itu ni raruta wira wega thini wa mathina maya tureta mathina ma cukari ri ni tukoragwo na kiga gitagwo rwariungu ruri bata muno na nikio ndiraiga andu ni marie green nyingi andu ni marie greens tondu riri ni urenda guthondekerwo insulin ugaga niki githondekaga insulin ni zubi ni igata ni nyeni insulin ithondekagwo ni minerals na minerals ici irio iria ikoragwo na minerals iria nyingi ni dark green vegetables manyeni maumugaga manyeni no ngano akuna rwariungu rutingithondeka insulin kugerera weight tondu weight kiria ingikuhe kinene ni glucose weight tugicoka turorie horo wigie mathabu ni gukinya hau ni gukinya horo wa mathabu makorora sukari uria ugucagio ni miritu ugatuika sukari muone level ya ngano ngano kwanja niyo iguru muno nakaba unyuete sukari utari muhithe ukira kuria sukari hidden sugar na hidden sugar ni kuga nduri na sama sukari ucio ni sukari urawigwa wi mwega ni sukari ni sukari uraigwa sama na sukari ucio wi iguru no ni kuri sukari wi iguru utaraigwa sama na niguo koragwo wi thiini ohithetwo muno niguo koragwo wi thiini wa yata yata mundu wa sukari matengagirira yata ni kuri andu matengagirira makoiga yata gutikoragwo na sukari kone ko ingiheire makoiga nie ndi wa sukari nie ndiriagira yata na maruthiriria mundu wiriagira yata sukari wake ukoretwo wi iguru ona ni ukinyiriire ri gukorwo mwiri wake ri wina symptoms nyingi ni ambiirie kuganda maitho matirona wega na oria akiuga ni agiri na thina wa sukari uria kurioma sukari ni gutuma maitho maku mage kuona sukari wi mathina maingi twagire gukorwo tukihurana na tukinyitana kurora kiria kigituma kiria kigicause sukari ukorwo andu makigena murimo ya sukari tukorwo tukihurana nakio na tukirora niki andu magire ni gwika wagwo ni murire andu mahurane na murire nginya mundu one ni arugamira haria agirire undu uria ngwendaga kuuga thiini wa hormone ici cieri ciretwo glucagon na kindu gigwitwo insulin ni ciri bata tondu riria sukari waku watuika ni wagwa hormone ire tumikaga mahinda-ini macio ni hormone igwitwo glucagon glucagon ni kuga atiriri ni gutuma maguta matuike sukari na maguta matuika sukari ugacoka ugakigia na calories magatuika calories nigetha sukari ukabatira ukugwite no ni wabatira koguo nikio njugaga maita maingi ati mwiri wa mundu o designitwo wega wihonie guo mwene koguo sukari ni wagwa glucagon ni yokira na ni yokiria sukari ni atuma maguta macio maigitwo tondu maguta ni sukari
ikoragwo mari secret maguta ni secret weapon ikoragwo icukari uikarite mwiri ukirite na cukari ucio no utuike cukari na cukari ucio no utuike hinya waku na no utuike ona no uthie thiko nyingi utumagira maguta macio tondu maguta macio ni maragaruranio magagituika energy na muturire waku ugathie na mbere. Kiria kingi ngwenda kuga ni atiriri ni ati glucose nigetha inyihe no nginya igie na kindu gigwitwo insulin nigetha insulin itume cukari uyu turiga uraihura mwiri waku cukari uyu uratuika level wi iguru utuike cukari uyu ni ukuhuthika kindu kiria giguteithia ni kindu gigwitwo insulin tondu insulin ni gutigirira glucose eno imitihaini insulin ni yakinyira kindu gigwitwo cell na yakinyira cell nayo ikoragwo ituikaga automatic energy koguo ukoragwo wi hinya ugatuika hinya uma glucose riu ti glucose riu ni energy na energy igageterera mundu arute wira mundu atengere mundu eke exercise mundu aine ngai tondu hinya ucio niguo ucio nikio uhetwo kindu gigwitwo glucose ithondekwo mwiri waku nigetha ukorwo mwiri ucio waku uri na hinya. Glucose ni itumaga miri itu turute wira twi madagitari turi andu maruta mawira matiganite andu makagea na energy ya kuigana ni calories na calories eno ni turigatiriri ona tungieherera carbohydrate still no tukwata kugea na energy tondu thiini wa ma spinach kuri na calories thiini wa thubu kwina calories thiini wa nduma kwina calories thiini wa kindu gigwitwo ngwacĩ kwina calories koguo ona thiini wa greens cirio na calories ugikira avoid gukiria cabaci muno na mikorogo no urigiaga na calories kiria mwiri waku ndukugea na thiini mwiri waku ndukugea na excess calories tondu excess calories nicio ciratuma mundu aibe excess calories nicio iratuma mwiri waku wambirie kuhura hazard ati murimu ni ukuingira koguo ngakiuga atiriri ni wega korwo andu no makorwo makimenya uma uria ukoragwo wiho gatagati ka irio iria turiaga na ngero iria twigeraga tutekumenya hormone ino igugitwo glycagon nayo ibata muno tondu riria cukari waku wagwa ndurabatara utinde ukiria thwiti ndurabatara utinde ukiria wikira cukari kanua o cukari uria turiga ti mwega we cukari uria kawikira kanua wageire cukari waku agikorwo ni wagwa uguo ni kuga atiriri cukari kugwa ni kuga atiriri ni too much insulin uguo ni kuga rwariungu rwaku cukari kugwa ni kuga rwariungu rwaku ni rwaheana insulin koguo insulin ino nyingi ni kuga atiriri rwariungu riu ni rwambirie kuheana insulin na riu no nginya umenyerere tondu urira wa murire waku nigetha rwariungu ruru rwaku rutige gukiheana excess tondu rwakiheana excess cukari karake karathikarĩtwo gothe riu nawe ugakorwo atiriri mwena uria ungi ni atiriri nayo glycagon ri nayo wira wayo glycogen wira wayo ni kuona cukari na wagwa na githe gutire maguta maigitwo in the store maguta macio namo magahuthirwo magacokia cukari waku ukabata nginya haria wagwo ni ithathatu ugacoka ningi kuri ithathatu na uma mugo ona ndurite kindu ucio ni mwiri waku uraruta koguo miri ino Ngai amithondekete na njira tutangihota guthuthuria na njira tutangihota kumenya tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai maundu make mari iriga nyingi ona mwaigwa ni tukoragwo mundu agika research ciake kwi maundu uthiaga mekiriga na maundu mundu athiaga koria hi na haha Ngai ni arigwo uria Ngai athondekire na hau ukahatiganiria tondu maundu ma Ngai ni mari iriga nyingi undu ria ungi ni ati ni ukuhota kuona hormone ici cieri insulin na kindu gigwitwo glycogen uria cikoragwo ciri busy kugeria ku balance glycagon na insulin uria si balanceaga ati hindi ciothe hormone ciaku ciri balance ati cukari nduraingiha na nduragwa cukari nduraingiha na nduragwa ni undu wa gukorwo wina hormone icio cieri glycagon na kindu gigwitwo insulin icio ni ikorwo ikihuthika wega na nikio mundu muthikiriria wakwa ndirageria guguthaitha ngageria gukuririkania maita maingi reke urie irio ciri no teithio hariwe na ikuhe minerals tondu
ndimwira maita maingĩ kosi ya mĩrimũ ndĩkosagwo nĩ kũrogwo nĩ mũndũ ndĩkosagwo nĩ mũndũ kũmenete ndĩkosagwo nĩ wũiru ndĩkosagwo nĩ andũ makũiguagĩra wũiru mĩrimũ ĩkosagwo nĩ minerals deficiency kana kũnyihia minerals koguo mũthikĩrĩria wakwa gĩkorwo ina minerals nĩ gũkĩonania ona hihi meciria makuga no anga mwarogirwo matingĩkorwo magĩkĩoneka tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota gũkũ protect na nĩ njugaga maita maingĩ koiga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta mũndũ kũprotectwo nĩ mwĩrĩ gũkorwo we ũra protectwo nĩ ndawa when you are on a medication tugaga mũndũ ũcio nĩ ndawa imunyitĩrĩire nĩ ndawa iratũma pressure yaku ĩtige gũthiĩ igũrũ nĩ ndawa iratũma cukari waku ũikũrũke no ngĩaga ndawa icio ti wega tondũ cukari nĩ ũkwambata na cukari wona wambata nĩ ũrĩ mess na nĩ wĩkaga maũndũ moru ogo nĩ ũhoro wĩgiĩ blood pressure nayo yambata no ĩkũrehere stroke no ũgĩe na instant death koguo no ikũrage na no ikũrehere mathĩna mangĩ koguo ndawa icio no ireka wega na ciĩkuo nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga emergency koguo kwagĩa kaũndũ kwa naihenya rĩ nĩ citeithagĩrĩria kĩrĩa hakiri-inĩ atĩ warĩkia kũmenya wĩ mũndũ wa cukari no wagerie kũnoti wageria kũmenya wĩ mũndũ wa blood pressure no wagerie kũnoti kuma hau rĩ ũrĩa makinya marĩa wagĩrĩire nĩ gũkinya cerera ndagĩtarĩ waku mwĩre ndĩna thĩna ũyũ mũrore nĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkosete thĩna ũcio wa cukari wangorwo nĩ deficiency thĩinĩ wa ũngĩgĩa na deficiency thĩinĩ wa vitamin D thĩinĩ wa DNA ĩyo nĩ njugaga wega nĩ kosaga blood pressure na no ũngĩkĩrĩa koguo ũngĩkĩrĩa irio cirĩ na high in vitamin D na ũkorwo nĩ ũkũgĩa na vitamin D ya kũigana nĩ kuga atĩ nĩ wahota kũ reverse gathĩna kau kauma ka kegiĩ blood pressure ĩkũrehetwo nĩ kĩndũ kĩretwo ũnyihu wa vitamin D kĩrĩa kĩndũ kĩngĩtũma mũthikĩrĩria wakwa ũkorwo ũkĩgĩa na blood pressure no ũkorwo ũkĩgĩa na blood pressure nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩndũ gĩgwĩtwo sodium level nĩ ĩingĩhire kana sodium level ningĩ nĩ nyihire hatirĩ kũnyiha na hatirĩ kũingĩha koguo kĩrabatara gũkorwo balance koguo sodium tugaga ũrĩa cumbĩ kana wage kũrĩa cumbĩ blood pressure ũguo nĩ kuga no nginya ũrĩe cumbĩ no ũrĩe na kĩwango kĩigananĩirie atĩ nginya Ngai we mwene nĩ athondekete pump thĩinĩ wa DNA cell ya kũlevel na kũbalance potassium sodium level na itũrĩte cihana ũũ na ititiganaga koguo ona waga kũrĩa cumbĩ tondũ nĩ wacukwo wĩna blood pressure what will happen kana kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere nĩ atĩ sodium nĩ kũgwa na rĩu ningĩ ĩyo nĩ automatic high blood pressure ĩrĩa ĩgũtũma blood pressure ona ũkĩnyuaga ndawa ĩhote gũkorwo nĩ ĩrathiĩ na mbere koguo mũthikĩrĩria wakwa kĩrĩa cumbĩ wĩna all the other minerals cumbĩ mwega cane salt eherera table salt rĩa cumbĩ ũrĩ na all the other minerals nigetha wakorwo ni potassium wakorwo ni sodium ciothe ni cirĩ ho na ni cirahota kũiganania kĩndũ gĩgwĩtwo DNA na level ya sodium na potassium cirĩ leveled ndũngĩkĩgĩa na thĩna wa blood pressure wanyihia ningĩ potassium thakame yaku ningĩ ikorwo no ihũre kahora na nĩ ũgũthiĩ low ona maĩ nĩ maikũrũkaga nĩ ũndũ wa kũnyihia potassium na mũthikĩrĩria wakwa potassium ikoragwo ciĩ nyingĩ tondũ marigũ-inĩ meru potassium nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa nyeni iria tũrĩaga potassium nĩ nyingĩ mũno na nĩ kũrigwo kĩrĩa kĩngĩtũma wĩigwo potassium yaku ĩthĩ mũthikĩrĩria wakwa angĩkorwo wĩ mũimbu magũrũ angĩkorwo wĩna thĩna tondũ potassium thĩinĩ wa DNA nayo ĩna mawĩra maingĩ mũno nĩ ikoragwo na ruru nyingĩ mũno ĩkoragwo ĩkĩruta o ta ũrĩa nayo magnesium ndamũria hĩndĩ ĩngĩ ngĩmwĩra ũngĩnyihia magnesium nĩ ũrĩnyuaga maĩ no rĩkoragwo wĩna kĩo gĩa gũthiĩ gũthuguma koguo ũranyua maĩ ũgathiĩ ũgathuguma no ũgekĩra wĩira atĩ wĩ mũnyui wa maĩ no ndagĩtarĩ akorwo arakũra mwĩrĩ ũyũ waku ndũrĩ na maĩ koguo nĩ ũrabatara thĩinĩ wa DNA kuona kwĩna magnesium ya kũigana tondũ tugaga magnesium nĩ inyotagĩrwo nĩ maĩ koguo magnesium nĩ ĩrĩhota kũgucia maĩ ĩmatware thĩinĩ wa cell na yarĩkia kũmatwara thĩinĩ wa cell gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria tiga ũkũrura na ũkoneka atĩ ona nĩ ta wĩhakĩte maguta ona ũtahakĩte maguta ũguo ũtarĩ magnesium wenda ũngĩrura tũngĩrura tondũ ona wĩhaka maguta ũguo no maroma ũrĩhakaga ũkagĩra mangĩ
ona atumia aingĩ mamekĩraga magũkama mũndũ agathiĩ namo nĩgetha atua kũhunyũka ũkora nĩ yakire magũrũ tondũ yamenya mũhunyũkĩre nĩ after ithaa rĩmwe merĩ nĩ ahunyũka mũhunyũkĩre nĩ wakahinda gothe kumagara kwambatĩrĩra kĩrĩma kwambata mũrĩmo ũrĩa nĩ ahunyũkĩte na nĩko kĩrĩ na ũhoro ũcio wa energy ũrĩa gĩtũmakaga koguo cukari ũyũ twawĩta energy nĩ kũrĩ mathabu makoragwo mekĩtwo thĩinĩ wa DNA kana thĩinĩ wa cell yaku uria sukari wagire kubanwo no uria sukari wagire gucinwo koguo mwiri waku gutiagire kugĩa na excess ya glucose kugĩa na excess ya glucose koguo kwina ciuria nyingĩ na kuri na mehia maingĩ na ona kwagire guthitwo mundu umwe wao tondu gutiagĩrĩire kugĩa na tondu mwiri waku ni uthondeketwo uria wagire gucina kana kuban fat kuban calories na nigetha sukari waku ukorwo nduragia horo wa gukorwo uri na excess koguo ni kuri na chemicals thĩinĩ wa DNA kana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku iria ikoragwo iria twĩtaga pyruvate na pyruvate ni chemical ithondekagwo kuma kuri glucose na ikoragwo iri powerhouse tumitaga powerhouse ni uria ikoragwo icokereirie energy nyingĩ na energy no menye irari glucose no ri withondeketwo ni energy yetereire wewe kiondu yetereire wewe worked yetereire wewe urute wira ure gita ure drama uinire ngai uthio cibe nigetha hinya uyu ukorwo ukiuhuthira na wauhuthira gutire mese na gutire mehia megũkorwo mukioneka thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ koguo ni wega ku understand wone ati uria mwiri urutaga wira no uria Ngai athondekete mwiri ona chemicals icio irareact kana reactions cia chemical iratuma mwiri waku uthondeke mutaratara mwega wa gucina maguta winaguo we na withiini wa DNA koguo tugaga DNA mathina wona magiuka ni kuga already nyugite na DNA damaged na DNA damage turoiga wega irathukio tu no kunyihia minerals kai utagekeria irio ciri na minerals uria irio ciri na all the other minerals nigetha uhote kuhota gutuma DNA yaku kana cell yaku itige guthuka na nigetha igakorwo ihariirie ti sukari ugiuka ni ramenya ikuhuthira na njira ya muthemba koguo maguta macio turagita glycogen glycogen maguta macio makoragwo mari methiini ma mwiri metereire gwitio agikorwo level ya glucose ndiri ni ethi kana agikorwo hihi mundu ni aragika fasting ni athiete mahoya ni ehingite riu kiria gikorwo gigithii na mbere thiini wa rwariũngũ rwaku kiria gikorwo kirugametie bendera kundu kou ni kindu kiretwo glycogen tondu riu glycogen ni iratuma mwiri waku ucokererwo ni hinya na njira ya gukonivate maguta maria maigitwo ni mwiri maria maigirwo mahinda maria wariaga makorwo magithondekwo na magicoka back to calories koguo maguta macio mari maguta uronaga mundu munoru uronaga mundu wina nda nene ukariga mwacamani nake ukamuria haiya kai ndairathire ko ikai niki kai niki kai we murwaru niki urahinjo ura niguo rake mundu mutuku ni kugate mahinda macio ni mu mwiri waku naguo urahuthira store maguta maria maigitwo glycogen store magatuika makuhuthika as a energy na magatuika fuel koguo we hinya uri naguo na muthikiriria wakwa nduraria koguo mahinda maria uraigua sukari ni waingĩha brain ikoragwo yetereire na muthikiriria uria uthikagiriria uhoro wigi sukari no ambata ni ugwire ni brain koguo riria sukari wathi iguru brain ihuraga thimu uria tuhuraga thimu ikaira rwariũngũ rugamia insulin hingũrĩra glycagon rugamia glycagon sukari ndio no wagwa mundu ni ahura na thi rugamia glycagon hingũrĩra insulin koguo brain ikoragwo ikiruta wira wega muno na nikio ndimwiraga brain ino itu kana brain ino ya meciria nirorwo wega ni heo maguta maria yendaga ona ni uriaga maguta megwitwo coconut oil ona ni uriaga nuts mbegu ici cietagwo nuts ni ithondekaga maguta mega na natural fat makorwo me maguta healthy ndukanahenio ni mundu kwirwo ati tondu maguta maku ni maroneka cholesterol yaku ya iguru uhenagio ni mundu kwirwo tiga kunywa olive oil tiga kunywa coconut oil ati tondu ni ugukenerera kwambatia maguta muthikiriria wakwa maguta macio ona ni guteithia mateithagia
kweheria maguta macio moru mwiri. Koguo olive oil ungihota kunywa maguta ma olive oil ni maguta mega, na maguta maya muthikiriria wakwa rehe tucuba tuu no twa maguta no maguta no kaukangi aka no kaukangi aka no this oh this one yes mama mothe ma ni maguta coconut oil hau andu muthikiriria wakwa ni getho maya ni maguta ma coconut oil maya ni maguta mega muno maguta maku brain ciaku ni ciendete maguta maya muno maya metagwo olive oil ni olive oil na maguta maya wega wa maguta maya maretwo olive oil ni tondu ni beneficial cia vitamin E na vitamin E kiria ikaga thiini wa mwiri ikaga maundu mavata muno matatu maundu wa mbere ni kuona thakame yaku ti hithi thina mata tondu wona ya mata thiini wa tupiraries tumikia turia tunini muno thakame ni kuremwo ni kuingira kuu wega koguo ugekora meciria maku matirakinyirwo ni riera matirakinyirwo ni nutrients na riu brains ni cikwambiriria gukua ikona thakame yaku ti mata na ti huthu koguo vitamin E igagituika nyama ya guguthondekera thakame thakame gakorwo iri healthy mwena uria ungi ni kuona atiriri thakame yaku ndingithondeka protein kana clot ni muthikiria wakwa ni muwi riria mundu agia na clot mathina maria ageragira na gutire mundu korwo akimenya no thakame buildaga thiini wa mwiri na thakame kanyitana ni undu wa itumi itiganite na yanyitanira mwiri igacoka ikarehe mehia na ikarehe maundu makoragwo mari na kieha hari andu aria mathirukeirie mundu ucio koguo maguta maya ni mega na maguta maya magacoka ningi magetwo ni maboostaga all the other vitamins koguo magetwo na ritwa ringi vitamins booster koguo kwe D ethiete thi hanini ni kuboostwa ni vitamin E we C ethiete thi hanini ni kuboostwa ni vitamin E koguo vitamin E ni essential in our body na maguta maya unywite ni very high vitamin E ni high in extra virgin olive oil maguta maya warucini gaciko karia kanini ni 5 ml na hwaini unywe 5 ml iyo ndio proper dosage on a daily basis na mego kwena maigi muno by the way maguta mandi na maigi muno ni andu maregete vitamin E tondu maigaga matimiui na riu ungiaga bata wa kinduri ona no ugigite barabara no arake kweli na haria ukorora ti hega the best thing tugana ni minerals tukona vitamins yothe miri itu ikara wega maguta maya namo muthikiriria wakwa metagwo 100% virgin coconut oil 100% virgin coconut oil yes benefits cia maguta maya mbere ni ku improve your digestive system daito ni endaga guthondekwo nigethe hote guthia irio wega na guthondekwo kwa kindu number 1 ni kumihe bacteria njega tondu nayo nda ni bacteria njuru tukiendaga gukorwo kuri na bacteria nyingi o uria ngwetaga njangiri kaba thigari cikorwo cie nyingi gukira njangiri koguo ri tukuiga atiriri more probiotic food maguta maya ni marina a lot of probiotic food mana bacteria iria njega nyingi maguta maya ni high in vitamin D koguo we uramathira vitamin D we ugikorwo wina pressure ni undu ni wina deficiency cia vitamin D tukiria maguta maya no tiga kuga ni masamaga uru tondu thina wa andu ni kwenda sama ni ndio ni ati andu magendwo tondu andu ni mendire sama muno kindu giothe gitari sweet tikiega manu gatia marasama atia manu gatia no ndikikuiria atiriri andu matihanaine kuri mundu nugagira maguta maya akaigwa tari nguru ati angiaga kurekererio no arinanirie na cuba ariaga akamaria akaigwa uria marasama wega koguo we agikorwo hihi tukiigwaga mari mega mariaga ni undu wa the benefits iria guteithika nacio thiini wa maguta maya koguo ni mithemba mingi ya mbegu na maguta ma olive oil ri mathondeketwo na mbegu ni miti ikuraga igaciara mbegu gutire chemical thiini wa maguta maya ni mbegu ikuraga igatuika muti ugakura ugaciara mbegu cigathio igatuika maguta na coconut oil gutire mundu toy minasi kutoka Mombasa minasi kutoka Mombasa nigaciara mbegu ati kithego kiu na kiuragitwo ni ukunywa mai macio metagwo coconut water ni mega coconut water ni dawa kuri andu aria marina
gastritis kuri andu marina acidity coconut water ni kindu kiega na coconut water mugethia thina wa supermarket maitu ni mugukora kuri na coconut water nyingi muno makeria na jugaga whatever is so sweet in your mouth become poison kiria gikoragwo gi murio muingi kanwa gaku be ready gukorwo ukiria thumu na kiria ki bita kanwa-ini gaku gigakorwo ki sweet koguo riria urenda nda ikene tugethe aloe vera juice aloe vera juice is bitter ndimo ni bitter ndama turi ona guku yes aloe vera juice iriyo haria aloe vera juice ni njega muno uhoro-ini wa guthondeka nda tondu undu uria ndenda kuga ati mathina maria muno andu magiaga maingi makosagwo ni gukorwo nda yaku ni remereirwo ni rugendo na rugendo ruria rutumaga nda yaku iremererwo ni gukorwo nda yaku ndirahota ku absorb minerals ukaenda kugia na thiri kana kugia na deficiency kana kunyihia minerals thiini wa irio iria uriire na ni kuga ati irio icio ciguthie na boil nginya igathie kioro ciri na all the minerals kana 75% of the minerals ni ciatuika cia guteo exactly now ciateo niki tondu ni urasaba kindu tureta poor digestive system gutire kindu githondekaga nda na ku improve digestive ta aloe vera juice aloe vera juice ino ni organic and then it's natural juice na ino ni natural juice na ino ndire menyuire mingi no gakuniko gaka kuri andu mateithagio kunywa gatheri na no problem ni kuri andu matangihota kunywa gatheri mendaga ku dilute kwaya gakuniko gaka na no wega kuota kana kanuthu kangi ugekira gikombe na gikombe kiu ugekira mai ta 2/3 warm water na ukanywa na wanywa uka make sure na wagikira a gap kana ni wehe a gap of 1 hour nigetha nda yaku igie na time ya ku digest na ino kiria ikaga ni kuripea inner wall kana kuripea nda yaku ruthingo ruu na angikorwo gwi kundu kuri na mitaro ni ihumbagira na gel iyo ikoragwo ihiana o kimira kiria na igaitigirira ati nda yaku waria irio boero ni guthie na irio ciaku ni iguthio itekurugama nda uria mundu aiguaga bloated mundu ukurite thaa 7 cia muthenya riu ni thaa 3 cia tuku no uraigua wi bloated irio ciaku ni irugamire nda irio ciaku itire handu irathie na andu aria angi makihuta we nduhutaga uguo ni kuga nda yaku ni rabatara kuripeo kana ni renda repair work na repair work no nginya twambiririe na extra virgin olive oil na nigetha those minerals iratuika ni iranyiha igakurehere disease igakurehere autoimmune disorder ni gukorwo ukigia nacio warikia guthondeka system iyo ya digestive na ni wega muno ukimithondeka na maguta maya ma olive oil ma coconut ma aloe vera juice na maguta megwitwo coconut oil maguta macio na aloe vera juice ni korwo improve nda yaku na nda yaku muthikiriria igagikorwo ni iraruta wira muthaka na wira mwega koguo riria twaria irio cikiri na sukari muingi ni kuga atiriri ona ungiukira rucini kuri ona sukari muingi mutigaru na korwo no kuhote wike exercise korwo no kuhote kio tengeri korwo no kuhote ke wi kiondu sukari uyu excess uigitwo muscles ini ciaku no ukorwo ukihuthika na no ukorwo ukiuhuthira tondu riu kiria ningi gwika ningi waria breakfast ni kungirwo kuongerera already kwigitwo sukari muscles ini ciaku tondu sukari no remetwo ni kuhuthika utuko nduri undu gwikaga na nikio ringi tukiraga andu agikorwo ni gukomora agikomari tiga kuria heavy meal tiga kuria irio ciri na calories nyingi ona no urie kindu kinini kana urie fruits no tige kuria tondu ikoragwo iri excess na excess iyo ni kioro kia rucini ugakiona gata gaku no karakiuma na ugakiona kilo no cirongerereka kiria kingi ni ati maguta macio matigara thiini kana
cukari ucio uri thiini wa maso niguo cokaga guthondekwa ni ini na gutiri undu ini rikaga no guconvert rikamaiga tondu no waga kuhuthira no waga kuhuthira koguo gutiri undu ngirikaga no guconvertaga into glycogen store na maguta macio magakeiguo ati no makihuthirwo rucio riu agikorwo ri urathio ukiriaga high carbohydrate ni ugikora mwiri waku ni urathondeka maguta na rate ya iguru na mathina namo magakuma thutha tondu o uri urona gitunguha no gwe naguo mathina marenda kuingira kuu gwaku na ringi wahota gukoiga ni kurogwo rogetwo kana wewe wa mikosi ni ndio mirimu ino yukaga aborole kana sero ya maguta ni kwendete adorole sero ya maguta kana ni umeigite wega adorole kana ni ukompra ya goria sero yo igatondu sero ino ya fat yugaga karibuni maguta karibuni no target yayo ni gukuvunjaga guguthukagia na gukurehera ndwari koguo riria ni cukari bagethie thi nikio mwakiona turi na hormone ino gwitwo glycagon ni akuona ati cukari waku ni wacokio haria wagireire na riria ningi wabata iguru nayo ningi kindu gigwitwo insulin na kiria gikomandaga ni brain koguo brain iroraga wega ndikae kwihingisha haria harendwo insulin ndikaheane glycagon tondu gikiheana ni guguthuka muno haria harendwo glycagon ndikae kuheana insulin koguo irutaga wira na mutaratara wega na nikio ndiramwira kihei brain maguta maria yendaga gasukari yendaga 10% na kindu gigwitwo maguta yendaga 90% koguo riai ogoni mbegu cia bariki cia kindu gicigwitwo cia marenge pumpkin seeds ni hiana maguta njugu karanga nuts na walnuts brazil nuts ciothe twarikia kuria ikoragwo ciri maguta ciathie mwiri na maguta macio nimo mathondekaga nginya atari citu kana mikiha itu ona guteithiriria kweheria crack thiko iria ikoragwo ithondeketwo thiini wa mikiha na no aigua maguta maya no mo marathie kugitira brain na magitira brain ngiko wina maguta maya maingi wa mbere ndungigia na migraine ngena mundu ina migraine maguta maya ndari namo tondu migraine kuga brain cia kutigitire tondu kiria kigitagira brain maguta brain ono ngegie brain ugukora maguta koguo maguta maya ni magitagira brain na brain igagikorwa ati ni ikarite wega ni undu ni gitire ni maguta maya koguo kindu gigwitwo brain ni hota ku communicate wega nega communicate na njira ati gutiri handu harathuka handu guthuka ni cukari kwabatira kana cukari kugwa ku maintain level yo ya 6 5 ti kaundu mwagire gwakua oguo na itheru ni ari cukari ratukoragwo tukirora wakuma kuria tiri-ini na niguo njugire ni ngukaho cukari wakuma tiri-ini witu kuri cukari twitaga glycemic index ritwa riri glycemic index ni hari ritwa riri ciaritwo ni glycemic index twitaga amylopectin ni uri uroraga levels cia cukari kana kiwango gia cukari uria wi thiini wa ndare uria wi thiini wa ngwaci uria wi thiini wa kigwa na amylopectin ici ni hari na amylopectin A ni hari na amylopectin B na ni hari na amylopectin C amylopectin A niyo ikoragwo ina cukari uria mwingi muno na cukari uria ukoragwo wi iguru muno na niguo turoiga umaga ngano-ini na niyo itagwo umaga kuri weight koguo amylopectin A wenda kumietha no uthire kuri kindu gigwitwo weight koguo no aigwa muthikiriria wakwa uria ngano iratugera ngero nyingi no horo wa kuongerera kindu kiretwo glucose kana calories kaingi thiini wa mwiri itu kiria kingi ni amylopectin B amylopectin B ni cukari uria umaga kuma kuri marigu cukari ucio ndukoragwo wi iguru muno no agikorwo mundu ni atuikite diabetic na cukari wake ni urahaica koguo ni wega gukinya break ona ukiendaga irigu riri koguo ikoragwo iri amylopectin B cukari ucio ti mwega na ni wega kuria ina moderation ugakiaga gukorwo ni urakiria muno ugatuika ati uraria nginya ukahuhita cukari uria mwega ni uria twitaga amylopectin C amylopectin C ni cukari uroka ukoragwo hana uguo graph-ini ukambata nduna kinya kuria iguru
no woka kaundu waigananiria wacoka wagua koguo kuria thutha wa mathaa matatu cukari waku ukambata uguo na ndugukinya iguru koguo nduri na mehia wacoka ugaikuruka no amylopectin A urathie ugakinya kuria iguru riu gigacoka kugwa mwiri waku ni urutire mawira matari mega wari uko ni rutire ni ruhuthirire excess insulin itekwagirwo gukora ikihuthika na yeno amylopectin B nayo ni gwo kiambata no ndi gukinya kuria kwa amylopectin A kogwo ni guthie na kaundu gukorwo ti koru tondu mwiri waku ni urakibatara energy na mwiri waku ni urakibatara ndeto yo ya hinya wa mwiri kogwo uhoro-ini wigie amylopectin wona uhoro wa amylopectin A amylopectin B na amylopectin C kogwo twaiga uhoro wa amylopectin A ni hwiti kana ngano na B ni agwasi kiwaru icio cie kirathi-ini kia B uhoro-ini wigie C amylopectin C ni gwo cukari uria turona atiriri cukari uyu no wonire green-ini no wonire hihi ngwaci-ini no wonire hihi kindu ta ndare tondu ndare ni ikoragwo na cukari na ni kuri ndare iria ikoragwo na kiwango ya 25 na kiwango kiu ya 25 gakorwo 25 na 26 no urie ndare ona wina diabetes na ndukigia na thina na hau ni tukuingira hanini nigetha turore mathabu maya maria mekuhota gutungai tukiria cukari uyu tondu uni uri na mathabu maguo henya mutwitaga glycemic index na glycemic index ni rina range iria turoraga tugaga yagire kurenjera 55 ikirenjera 55 kogwo kindu giothe ki 55 ti kiuru na mundu wothe wina thina wigie diabetic kogwo ni agire kuria na gitikikorwo kiri na thina tungiuka turore kindu gigwitwo cherries ni matunda maya magukwo githaka-ini na kindu gigwitwo grapefruits ni ikoragwo iri njega tondu cherries ina kiwango gia cukari wa 26 na no aigwa irenjeirwo 55 glycemic index irenjeirwo 55 kogwo 55 below 55 ni njega na no aigwa cukari ucio wi 26 na wa kindu gigwitwo grapefruits wi 25 kogwo mundu ucio anakora ari mundu diabetic arite matunda macio ni mega muno cukari uria tagire ni kuria ni cukari wa kawaida kana uyu refined o wina 59 ukoragwo wina 59 wina 59 na 59 ungege compare na area irari njira ya 55 ni ukora ni wathi iguru kogwo wi mundu diabetic ndwagire kuhutania na refined sugar kiria kingi refined wheat nayo refined wheat ina 69 kogwo riu ningi ni wathi iguru muno kuma 55 iria tukugaga nomo 69 wathi iguru na 69 ni refined wheat na refined wheat ni ngano eno ya white kana musabacie wa white kogwo ugakora ni sukari waku ni gukorwo ukiambatira ukiria irio ici cia mumera kiria kingi ni whole milk kana whole wheat whole wheat ni yata andu aria moi yata kana iri thondeka migate ya brown ni ikoragwo iri highest glycemic kana amylopectin area ikoragwo iri highest ni cukari ucio wa yata tondu ukoragwo wina 72 kogwo kikirora ithabu ria 72 ni ria twitire nomo area irarinjira 55 ni ukiona excess cukari ucio no wakira na no athie kundu kunene kogwo mundu wina murimu wa cukari ndagire kuria yata ona hanini na kuria yata ona ni kuhitia muno tondu cukari waku ni ukwambata muno hari no horo wigie kindu gigwitwo na andu aingi ni makoragwo makiuria ciuria nyingi makoria how could that be tondu ni mararigwo niki kingituma yate ikorwo ina cukari mwingi kuria cukari uria cukari wa mwenyewe angikorwo cukari wina 59 yate tuike ina 72 na mundu waria yata ndiri na cukari no warumaga cukari ukaigua sama andu makorania ciuria nyingi no fact remain kana meria ihoni ati scientifically na research njekewega ne karora level cia cukari ucio kugerera amylopectin ni ati cukari wa yata we iguru gukira refined sugar iria kingi ni horo wigie genetic ni ondo andu kuga ni roi gwitu gukania arwarite murimu wa cukari kogwo ni nani ni kio ndikorete cucu witu ari murwaru cukari baba witu akuire ni cukari mami witu akuire ni cukari nikio nani akandwarite ni ati thina uyu uria njugire horo wigie DNA mathina mayo mothe moimaga kuri
kindu gitagwo minerals deficiency koguo muthikiriria wakwa ungikorwo ni uraria minerals ukathie kuria indo iria ciri na minerals nyingi na ni tucigwetire na maritwa no coke ukorwo cumbi ni urahuthira cumbi uria mwega utigane na uyu witagwo table salt kana cane salt uhuthire sea salt ucio na wikuo thiini wa supermarket maitu na andu mangikorwo maikarite uguo ni kuga ati DNA yaku ndiri hindi ngigia na thina ona ndiri hindi ungigia na thina o wothe wigie murimu kana autoimmune disease kugerera ati DNA tondu DNA yaku ni gukugitira we DNA yaku ni gukugitira gukira dawa DNA yaku ni kuiganania cukari gukira uria dawa ingeiganania DNA yaku ni gutuma nginya na maitho maku maikare makionaga gutira makania kana wina miaka 90 no maitho maku makorwo ni marona wega tondu DNA yaku ni njega ni iraruta wira wega na mundu uria ugiteithia thiini wa DNA ni we mwene na kuria irio iria ciri na all the minerals na iria ingituma mwiri waku ukorwo uri in order koguo horo-ini bigie genetics tugaga irio ici nigo turigaga kana cukari ucio nigo turigaga no uraturiga tondu already ni to damage DNA na kumiagithia minerals na tondu kurekerera history hii soso witu akiri murwaru ona ni ngagikora tondu genetic iri gwika no guturiga tondu already mwiri ni na cukari na no ikarira ota mundu renda kukirwara cukari angikorwo no wathikiriria uria ndathomithia koguo genetics no guturiga na nindi mwiraga ngamwira genetics ni kararagio ni DNA angikorwo DNA yaku ni healthy na DNA gukorwo iri healthy ni kuga ni umi provided na all the other minerals na vitamins koguo ni ngakira muthikiriria ni to stop kana ni tutige kuria wheat na ndoigwa uguo tondu aikoni no wathikiriria wega no aigwa ona kaba gugitiga ukiria angikorwo thina ucio niguo wiho na angikorwo ni gukiria ina moderation ukaria Christmas kuri twamiriaga Christmas na ndiakoragwo imehia tugaikara mieri 11 mweri wa December na mutikuria wothe mukaria thiguku mweri 25 na andu magikoragwo mari andu heo thina makagea na hinya muingi wakorara magithie makiinaga kakenge kana magikiinagira murekio twaigwa twina hinya muingi kumbe ni sabaci iria turiire muthenya Besa basi ya muthenya koguo kindu kia mbere ni kuga utigane na kuria cukari na angikorwo ni gukiria ukorwo wi mundu urauria ina moderation itutige kuria kahua tondu no kamwega guthondeka kana gagutuma miri itu ithondeke maguta macio na nigetha cero ino tureta ya maguta ikorwo ndiri maguta mangi iratuigira thito na tutirende tuigire maguta na angikorwo ni tugutiga mirire yo muthikiriria wakwa hatiri nganja miri itu ni gukorwo ite kuiga maguta macio excess na ite gukorwo ikiongerera weight tondu ona weight ino turongerera wa mbere no urarituhira ngoro yaku no urahe ngoro wira muritu na ngoro ndiendaga uhoro wa kuheo stress ni kuri na irio twitaga speot ni kuri ingi twitaga commut na acorn ni mithemba iho ikoragwo ihana ta ngano uguo no ti ngano mithemba iyo ni miega ya kurio ni andu na andu no marie na irio ni nyinga muno cia kurio ni andu itari na cukari ucio urakinya ha kuthukia miri itu kiria kingi ngithie kurikia ni kuga ati ni wega kumenyerera thakame ino itu tondu thakame itu ni itumaga ona nyama citu cikorwo ci moyo igagituma we ukorwo wi mundu wikua na mundu wikua tondu ndungigitaranĩrio na andu aria makuite koguo tugaga thakame ni moyo wa nyama cia mĩĩrĩ itu undu uria ungienda kugweta ngirikiriria ni ati ni wega kunyua mai maingi riria wamenya no waingira thina wa cukari ni wega kunyuaga mai muno tondu cukari mai ni marutaga cukari thiini wa thakame kana ni mahotaga kuhuthia kana ni mahotaga ku dilute cukari ugakorwo ti muingi kana cukari ndukiri iguru uguo koguo ungenyua mai riu no itemi rimwe ria gutuma cukari waku ukorwo ukigwa undu uria ungi ni ati glycogen tumitaga glycogen tumitaga the diabetic best kept secret koguo glycogen waigwa imwiro kamenyaga ni cukari ukirite kou koguo
glycogen ni maguta maria maigitwo kuringana kana kumana na excess calories ya mundu raria carbohydrate ati ni cio riria raji supper breakfast ugagikora hindi ciothe level ya glucose iguru igagikirwa atiriri maguta macio wina mori ni secret ni top secret ya murimu wa cukari koguo murimu wa cukari ukehitha kou na nduonekaga tondu we no wirirwo maguta nimo maroneka mari maingi Udoria oge ni ati ni andu marie irio ciri na fiber ni marie vegetables na marie fruits na nigetha miri yao ikorwo igeikara wega kuria boco ni wega boco ni ri fiber na boco ni mihiriga mingi minji jai icio ciothe iria utegwika mathabu ma calories kana utegwika mathabu ma glucose tondu ni muona wega kuria glucose yoima kuma kuri high carbohydrate food na kuu nikuo sukari uri tiga kuga irio ici ingi ni iri na sukari irio ici cikia na sukari tondu kiria wikire waria high carbohydrate kana waria carbohydrate sukari ucio waga kuhuthika mwiri ukoragwo wigite na riu mwiri waiga weteire we uhuthire handu wa kuhuthira ugakorwo ni kuongerera na riu wona warikia kuongerera riu ukona irio iria taitwikire o cia kuongerera sukari na mundu uria wina mahitia niwe tondu sukari uraria excess ukarara mwiri-ini ukarara nyama-ini ciaku rucini ugakorwo wina sukari uri on standby wetereire kuhuthirwo ugakorwo na ti kuhuthira urahuthira uroya matothi rucini ukoya gikombe kia iria ukogera sukari uri manyuaga nduvia matu na nduvia ni njugaga iria riothe ni sukari wa naihenya Udoria oge itagirio ni kugweta ni uhoro wa maguta maria tugaga tugire healthy fats na healthy fats maguta macio ona wakorwo noreti atia maguta metwo healthy fat ndukanage kuria maguta ma olive oil ni mwirire bata wamo nyua gaciko karia kanini rucini no nyue gaciko karia kanini hwaini iyo niyo dosi iria wagirire ukorwo kihuthira maguta maya megwitwo olive oil maguta macio mangi ni coconut oil na gikorwo ni ukuhota kuria mbegu cia walnuts almonds macadamia nuts nuts njugu karanga ciothe cithondekaga maguta na maguta macio ni maturaiga ni healthy ni natural fat na maguta maya ni murata wa mwiri waku koguo ndukae kugaria kumatukania na maguta maria tugiaga namo twitaga maguta matari mega ngithie kurikia muthikiriria wakwa ni ati ni hari no horo wigi avocado makorobia ni mega na avocado umatukanĩtie na coconut na olive oil ni maguta mega ni natural fat brain yendete maguta macio brain ciaku ndũngĩgĩa na mathĩna ma dementia ndũngĩgĩa na thĩna wa memory loss tondu ni irio maguta cia hũna ni cigitĩrĩtwo ni maguta koguo kĩndũ kĩa mbere ni kũgitĩra brain na nigetha ndũkagĩa na thĩna wa kũingĩrwo nĩ ũhoro wa kũriganĩrwo kana kuga ndiraririkana ona kana gukinya handu ukoragia muruguo kana mwariguo we witagwo Angikorwo muthikiriria wakwa ni tukwata gukorwo tugitwarana kurigana githomo kiria twathoma muthenya wa muthi na ukorwo wi thiini wa mutaratara oro wa kurora budget yaku oro wa kurora murire waku oro wa kurora haria wigaga indo cia kuria niki wigite ho ni ndinagaja ati andu aitu tutigukorwo tukirora sukari na namba iria ithiite na mbere na kuneneha oro-ini wa murimu wa sukari ni gukorwo ikigwa na rate nene ona nginya andu aria mathondekaga ndawa marigwo niki gikirathi na mbere thutha wa gukorwo andu matiragura ndawa ona aria maracinyuaga ni matigite gucinyua tondu ni marikitie kumenya thiri na ni gukinyia hau nginya muthenya uria ngi tukorwo tugicamania na ime tukorwo tukiaririria ndeto njega ndeto thaka cigie ugima wa mwiri na tugaga ugima wa mwiri wega ni kirathimo amen tugeithania icio na icio ngi cia kurekereria uguo ni uguo twakihona ithuĩ riu thengi muno mwiroreri wa DJ Magdi TV na gucokeria ngatho nutritionist James Njuguna kiheana namba yaku ya thimu no twire kuria turi tondu ni tuwi no mere atiriri ni utumaga products kundu guothe nginya products yaku ni utumaga nginya nja wa bururi Kenya ngima he mundu uragi horo wa Naikuru no kuheana namba ya muciari ucio mutumia we he muire tu Saudi Arabia akauga riu ni ndrenda mam tondu he maundu maramugia na ndandiri gwika ui nguhe namba wiki atia angikiria namba uguo no gutariria ndagitari umuhe namba yake ahurire mama wanyu kana baba wanyu amwire uria araigua na meke atia erwo kiria kure tondu ici tinda cia guthukia ni irio ni irio ni koragwo ngiheana na njuga andu ni mari indo natural indo natural ni kuga atiriri itiri na kindu na itiri na chemical na andu aria maturite miaka mingi ungithie kundu kuria gwitiri muigitwo wega
na tĩri mũthondeke wega tĩri ũtathũkagio na njĩra ya kũrogaria andũ a kũu nĩ matũraga mĩaka mĩingĩ mũno na irio ciao nĩ ikoragwo cirĩ na nutrients iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ koguo indo ici heanaga kana njĩraga andũ marĩe ndĩmeraga marĩe mĩrĩre ya gũtũma mũndũ ongerere mĩaka hatirĩ bata wa gũkua na ihenya ũragĩkua na ihenya atĩa namba ya thimũ mũthikĩrĩria wakwa ũngĩenda kũhũrĩra nĩ 0721 821 348 0721 821 348 ũngĩenda kũnyandĩkĩra email nĩ james.njuguna7796@gmail.com andũ arĩa angĩ mangĩkorwo makĩenda gũtũmĩrwo products ngorwo na products njega ciĩgiĩ ũhoro ũgima wa mwĩrĩ wa arũme angĩkorwo hihi mũndũrũme maũndũ nĩ waremirwo nĩ mawĩra ma mũndũ na mũtumia rĩngĩ e hakuhĩ gũga we no anga umaga na kũu nja na nĩ kũrĩ andũ maikarĩte wega mũno no rĩu rĩngĩ hihi mĩrĩ itũ tũgakorwo tũtirarĩa wega nyona hũrĩra thimũ nĩ tũkwaranĩria mũtumia ndekũigua nĩ tũgũthondeka maũndũ macio na mũciĩ waku ũrũgame atumia acio na inyuĩ mũtakĩrĩ na mundĩrĩ na mĩrĩ yanyu nayo ĩkĩrĩ na mathĩna atikwenda nĩ hormones cianyu ikoragwo igĩthiĩ thĩ na rĩrĩa rĩngĩ hormones ciagĩthiĩ thĩ no ũkorwo rĩngĩ ona nĩ ũtekũnyenda na kwaga kwenda mũthuri kana mwana mũtumia ndagĩrĩire gũtuĩrwo nĩ atĩ nĩ hormones ciake tondũ hormones iria icenjetie na rĩrĩa ciacenjia mũndũ agekora ndarĩ na ũhoro ũcio andũ akwenda ũhoro wa kũrorwo ũhoro wĩgiĩ hormones nyonai kando njarĩriai na namba ĩyo ndaheana ya thimũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania ũhoro ũcio mũno arũme arĩa tũkoretwo tũrĩ na mathĩna ma prostate ũhoro wa kũimba ngai andũ makagĩa na mathĩna maingĩ ma kumaga ũtukũ gũthiĩ gũthuguma nĩ njĩra gũthondeka na njĩra ĩgiĩ natural ndĩrĩ na side effects njĩra ĩgiĩ natural ona nĩ njĩra mũndũ arĩaga indo icio ngũkwĩra ũrĩe nĩ irio mũndũ ekũrĩa atarĩ mũrwaru atarĩ na thĩna wa prostate na koguo ũngĩkorwo wĩna thĩna wa prostate nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩa ũhone ũcio atarĩ mũrwaru ararĩa wega aikare wega na aikare mĩaka mĩingĩ atarĩ agĩa na mathĩna macio ũhoro wa kũgĩa na mĩrimũ ĩyo ya mĩthiori nĩ mĩrimũ mĩũru ona nĩ mĩrimũ ĩtagwetekaga ĩtũmaga mũthuri akue na thĩna tondũ ndũrahota kũgweta ũkarwara ndũrenda kwaria tondũ ti mũrimũ mwega koguo ũngĩigua nĩ ũrĩma maita maingĩ gũthiĩ gũthuguma njarĩria kando oya namba yakwa hũrĩra na nĩ ngũgũteithia o harĩa ũrĩ tondũ ona product nĩ ndũmagĩra mũndũ o harĩa arĩ nĩ ndũmĩire andũ products na mabũrũri macio ma nanja na ngwĩciria andũ nĩ moya atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa na ũhoro wa product gũtũmwo ĩkĩaga gũkinya koguo angĩkorwo wĩ Kitale ũkorwo wĩ Kisumu ũkorwo wĩ Mombasa ũkorwo wĩ Meru ona Nyĩrĩ nĩ ndũmaga products na andũ acio nĩ makenaga na maiguaga atĩ indo icio nĩ ikinyaga koguo o harĩa ũrĩ hũrĩra thimũ njĩra nĩ cukari wĩ naguo na nĩ tũkũgũthondekera ona to nginya atĩ ũhaice rũgendo ũke gũkũ kuma kũndũ kũnene no rĩngĩ hihi mũndũ nĩ iganagĩra okĩte akanyona tũkaranĩria ngamũthomithia nĩ thomithagia mũndũ ona kũgerera thimũ-inĩ koguo ona thimũ-inĩ nĩ gũgũthomithia na nĩ ngũkwĩra ũhoro wa gũcenjia mũikarĩre na ũhoro wa gũcenjia mũrĩre mwega ũrĩa tũraiga mũrĩre mwega nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩrathimo kũrĩ family. Amen. Thank you so much. Kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana kũrĩa tũkoragwo nĩ haha Thika Town Kihanya building second floor room number 207 maũndũ macio mangĩ mothe me hau Ngai amũrathime mũthiĩ na mbere na kũhona thiĩ na mbere na kũrĩa wega na Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete na gũikara ũrĩa endete. Thank you so much and may God bless you.